Kuringana na makocha aingĩ a rigi nene ya Kenya, kirarĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa kimera kĩerũ kĩa rigi ĩno, na ũũ nĩ thutha wa Mbitika cia muthia wa kiumia. Imwana cia Kariobangi Sharks irambĩrĩirie kimera na njĩra njega no rugarĩ thutha wa ngucanio ya gũtamũra imwana cia Wazito FC na bao 4 hatarĩ macokio. KCB onao makĩandĩkithia ũhotani wa bao 3 hatarĩ kĩũria magĩthaka na imwana cia Posta. Rungu rwa mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Ministry ya mathako ya kũhũrana na COVID-19, gũtirĩ macambĩki metĩkĩrĩtio kũingĩra kĩharo-inĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Kũngĩ kuo rigi nene ya National Super League NSL nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria gwa kahinda ka ciumia 2 ciũkĩte, na nĩ thutha wa mũcemanio wa gũbanga ũrĩa ũhanĩkire mũthenya wa ũmũthĩ. We are planning to start on the weekend of 12th, so we are ready for the league, despite the fact that there are challenges about the COVID and all the protocols, but we are determined to give value to this league by starting possibly on 12th of December. Anyiti itemi aya maugĩte atĩ rĩu nĩ ihinda rĩa bata mbĩtĩka ici gũkorwo cigĩcokereria kuona athaki nĩ mathĩnĩkĩte mũno marĩ mĩciĩ. Say that we are 100% ready as far as support is required, but in terms of the value of the league, yes, we are prepared. That we are prepared to go on despite the challenges with the support of the federation and what it has done so far. We want the sport to continue because it's also a feeding program for the players and as a revenue collection. Mbĩtĩka ici citanyitwo kwambĩrĩria tarĩki 12 mweri ũyũ wa Dithemba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.